Arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki na kanitha ingĩ marokire gũkũngũĩra igongona rĩa mitha mũthĩ ũyũ wa gatatũ ka mũhu ĩrĩ njĩra ya kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia na njĩra ya kũhakwo mũhu thithi. Nĩ ihinda rĩa thikũ 40 rĩrĩa etĩkia aya mehingaga kũrĩa nyama mũthenya wa gatatũ ka mũhu na njuma ciothe makĩnyitanĩra harĩ kũhoya na gwĩka ciĩko cia tha. Fatĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa parish ya Riara Kiambu Paul Maicũhie orĩtie Akristo kũhinga na kũhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wakĩrĩirie gũkũ akĩũria ateti kũhũra ũteti wa thayũ muoroto-inĩ wa kũrehe ũrũmwe na ũthii wa nambere bũrũri-inĩ. Na kwa hivyo tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Na kwa hivyo lengo la tatu la Kwaresma ni kumaanisha kwamba tunafaa pia kuwasaidia wale ambao hawana. Lakini cha muhimu ni kujua ni safari. Tunasafisha nyoyo zetu, tunapata nguvu ya imani katika maisha yetu na vile vile tunaendelea kutayarisha Kristu afufuka katika nyoyo zetu. Mwena wa Kikuyu Kiambu, Father Simon Peter arauga kanitha kugerera kuri baba mutheru Leo wa 14 akristiano morĩtio to kũhinga tu kũrĩa na ikeno ĩndĩ gũbacĩrĩra mĩario ĩrĩa ũmwe aratamuka nĩguo kwaga kũinamia na kũraga mũruna wake ngoro. Ni ihinda rĩa mwanya rĩnyitanĩte kuna etĩkia a Ithĩramu onao manjĩrĩirie mweri mutheru wa Ramadhan, season whereby we are given an opportunity to renew ourselves spiritually and even to renew ourselves socially. Mwezi huu wa Ramadhani, sisi hii ni mara ya kwanza katika maisha labda yetu sisi kuona Lent na Ramadhan zimekuja takriban siku moja. Kwa hivyo kukutana hapa zaidi ni kwa sifa hii, kwa sisi sote tutaanza, nchi nzima itaanza kufunga siku moja. Kwa hivyo sisi sote ni wana wa Adam na sisi sote tunaishi ndani ya nchi hii. Kwa hivyo tusiharibu nchi kwa miadili yoyote, tusiharibu nchi kwa msingi wa dini au kabila au lolote. Sote ni wa Kenya na sote ni wana wa Mungu. Kaunti-inĩ ya Kilifi atongoria magaikiritana kũrĩ thirikari hamwe na mũingĩ rĩa ũrũmwe, thayũ na wendani gatagatĩ ka a Kenya. Akristiano manjĩrĩirie ihinda rĩrĩ marĩ na matanya ma kũhoera bũrũri matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru wa Kenyatta ũrĩa ũnyitanĩire kũhakwo mũhu kanitha-inĩ wa Nyali mwena wa Mombasa. Swala la usalama hapa kwetu ni swala nyeti, linataka uchambuzi wa ndani, na kwa hivyo tunawasihi viongozi wetu wa kidini, wa siasa na kijamii wasitenganishe jamii hizi, wajenge undugu wao na wajenge mbinu mbadala ya kutatua matatizo yao kama wanafamilia wanavyofanya. Maana kile kinafanya watu watafarakane, waachane na watukanane ni dhambi. Naye dhambi inatenganisha mtu na Mungu. Kaunti-inĩ ya Makueni, Father Simon Peter Kamomoe nĩahinyĩrĩirie a Kenya kuonania wendo makĩria icigo iria ihatĩrĩirio nĩ ng'aragu gũkũ akĩũria ateti gũtiganĩria kampeni cia tene, akiuga nĩ ironekana kũgayania a Kenya na maeneo yote ya Kenya yaweze kufanyiwa haki. Kama ni kugawa mali ya nchi, kama ni kugawa, tusisikie kwamba watu wengine wanafanyiwa mengi ama wengine hata hawafanyiwi. Hii Kenya ni yetu sisi sote. Muoroto munene ihinda rĩrĩ nĩ atĩ twĩrirĩrie Kenya ĩna waragania kũrĩa andũ mahetwo gĩtĩo na mũno mũno ũmũndũ wa andũ na ũtũũro wĩkĩrĩrwo hinya no heo gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.